Nĩ thengio nĩ gũkorwo ũrĩ mũrata wakwa. Hĩndĩ ĩngĩ kũgĩa ihinda na mũrata waku nĩ kũhona ngoro. Tuma ndũgũ na arĩa makũiguaga ona ũtarĩtie na kanua. Nĩ kaba gũcera na mũrata waku nduma-inĩ kũrĩ gũcera ũtheri-inĩ wĩ wika. Mũrata wa ma agwĩtĩkagĩra o ũrĩa ũhana na agagũteithia gũkinya harĩa wendaga. Mũrata wa ma nĩ amenyaga rwĩmbo rũrĩa rũrĩ ngoro yaku na agagũteithia kũrũina ona rĩrĩa ũriganĩirwo. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũcemanagia na mũndũ na mũkaiguithania ta mũtũire hamwe, na ndũbatare gwĩtua kana gũcenjia ũrĩa ũhana. Nĩ ũndũ wa ũrata waku nĩ ũtũmaga theke kaingĩ, namo maithori makaga. Kĩrĩa kĩrehaga andũ hamwe nĩ tondũ monaga ma ĩmwe na ma ĩyo makamĩtĩkĩra. Arata a ma nĩ ta thahabu ya goro na ĩrendeka hingo ciothe. Mũrata mwega nĩoĩ tũrũgano twaku tuothe, no mũrata wa hakuhĩ agũteithagia gũthondeka tũrũgano tũu. Mũrata mwega nĩ ũrĩa ũgũteithagia kwĩĩtĩkia. Kũrĩ andũ mokaga na magathakaria mũtũrĩre waku nginya ũkariganĩrwo ũrĩa mũtũrĩre warĩ matarĩ ho.